Be confidential with information. Ũhote Maũndũ- kũiga ũhoro- thiri. Ĩĩ, mũndũ waheo ũhoro nĩ thiri nĩ mũndũ, ona okorwo nĩ ya mahoya, please, mũndũ ũcio ndanakwĩra ũthiĩ ũkanĩrĩre. Koguo nĩ wega gũkorwo ũngĩenda gũikara na andũ wega, iga thiri ciao, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩthi kwĩra thiri ciaku. Nĩ ma. Dr. Njoroge. Ĩĩ, ma Koguo biũ. ũrĩa werwo rĩ, nĩ wega gũkorwo kũiga thiri icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bibilia ruga, "A gossip betrays a confidence, but a trustworthy man keeps a secret." Mũndũ ũrĩa wa kwĩhokeka rĩ, nĩ aigaga thiri. Nĩ ma. Rĩu ahota kwĩra mũndũ ũndũ ũcigue na kũrĩa. Arĩa matahotaga. You see? Rĩu nĩguo Bibilia yuga tũgĩe na ũũgĩ, ũmenye andũ arĩa ũra connect nao. Nĩ ma. We na ndũgakoragwo atĩ o harĩa wathiĩ No waririe. Nĩwaririe, nĩwaririe, nĩwaririe. Na reke ngwĩre, Bibilia yuga mũgate wa kũrĩrwo thiri-inĩ wĩ cama mũno. Rĩu mũndũ aiguaga andũ macemanirie ũguo ĩ, makiuga ĩhĩ niĩ nĩngoragwo na kĩrĩa mahoyanagĩra weakness. Weakness ũmwe rĩu akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mũhoere tondũ rĩu weakness yakwa ndihotaga gũkira na indo ta rĩu njetereire mũcemanio ũyũ ũthire thiĩ ngauge ũrĩa twaria. You see? Andũ aya makauga ũyũ, akauga weakness yayo rĩu rĩ, tondũ maririe ũhoro wa thiri. Rĩu makiuga rĩu mũndũ ena thiri, rĩu akiuga niĩ no nginya mũhoere tondũ weakness yakwa ndihotaga gũkira no. Ma ndingĩkira. Rĩu njetereire mũcemanio ũyũ ũthire. Ndirũria ũrĩthira rĩ. Mũnjigire. Mũnjigire thiĩ ngaheane ndeto icio. So be confidential Guy. With information. The last point, be committed to a relationship. Nĩ wega gũkorwo committed. Kiugo kĩu tũkĩiguĩte. Nĩ wega mũno mũno kwĩrutĩra na gũtuĩka committed nĩ ũndũ wa relationship. Nĩ ma. Nĩwona? Ti mũrata ũmũthĩ ũgatiga rũciũ ũkoya ũngĩ. Be committed to a relationship. Nĩ ma. Wanyitana na andũ arĩa Ngai akũrehera rĩ, be committed to that Nĩ ma. relationship. Mende na wĩrutĩre. Gwatanĩrai. Na gwatanĩrai. Ngwatanĩro ĩyo rĩ, mĩmatie, mĩrĩmĩre, ceranĩra. Tiga gweterera we no wĩcereirwo. Ĩni, ceranĩra. Ndũngĩgũra ranji no ũtũrire hau. Ndũngĩrĩhĩra mũndũ. Fair. We no ũrĩhĩirwo. Be committed. Ona we ndũkĩrĩhanĩre. Ĩta mũndũ kanitha ũmũthĩ. No tiga to ũmũthĩ kanitha nĩ ngwĩciria ndiome kana ũkwaragia. Oh, ĩĩ, Ĩni, nĩ ngũthikagĩrĩria. Thank you, thank you. Ĩta mũndũ ĩ, ũmwĩte kanitha ĩ. No ningĩ to kanitha tu, mwĩte ona ranji. Thiĩ ũmũgũrĩre cai. Reke ndũgũ ĩyo ĩrĩmĩrwo. Nĩ ma. Mũgĩkũyũ ithe ndaugire ndũgũ nĩ makinya. Koguo nĩ very very important. Andũ nĩ very very important. Amen. Reke tũtigĩre hau ũmũthĩ, Amen. Tondũ No nĩ ndaria maũndũ merĩ, natigaria maũndũ macio matatũ. Matatũ. Na nĩ tũgathiĩ na mbere Nĩ tũgathiĩ na maũndũ-inĩ mbere. maya matatũ. Ah, hinya Hinya na andũ. Na andũ. Na twacoka twatĩrĩtĩrithia andũ wega, Andũ. bata wa andũ na ũrĩa tũngĩikarania na andũ, tondũ twahota gũikarania na andũ nĩ tũkũgĩa ũrũmwe. Twagĩa ũrũmwe, Ngai nĩ Ngai atũrathima. Nĩ ndatũrathima. Amen. Tondũ hau nĩho Ngai athaga kĩrathimo. Andũ me hamwe, andũ hau nĩho Ngai athaga kĩrathimo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai nĩ Amen. atũteithie twamũkĩre hinya na twahoya Ngai atũteithie na atũhe andũ atũ Amen. connect Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hallelujah. Twĩna mũtungatĩri Evans Kibe nĩ wa kũrĩa Deliverance Church, Nice City, mwena wa Mwea. Na Pastor Ruth ũgeithĩke mũno na andũ a kũrĩa wa njĩra ĩtagwo Zioness Band. Zioness Band.